Ajuka wrong side. Thegio gũkũ nĩ gwa Kameme FM. Karibu tena getoga Tonya wa Bogwa man. Yes, Pastor Mwejerere. No. Akiri Thursday. Okay, Reverend. No. We mwenyewe uone kama kite muna kuita pastor. You're so scared of that name. Okay, Reverend. Nona mũndũ areta kĩndũ na nĩaramaka. Ona endo nĩjua. Thank you. SMS twĩna cio nyingĩ na nĩtugire ũngĩkorwo wĩna kaũndũ ũraigua nĩ gagũtindĩkĩte message nĩ ũtũrenda ũtũikĩrie namba-inĩ itũ ya 20014 nĩgetha Pastor Jane akorwo agĩgũteithĩrĩria kũrora ndeto ĩyo. Gũtirĩ thĩna mũnene na gũtirĩ thĩna mũnini. Ndũraiga gũtirĩ thĩna mũnini tondũ gathĩna gothe no gakwagagie. Ningĩ gũtirĩ thĩna mũnene atĩ thĩna ũcio rĩu we atĩ we thĩna ũcio nowe wananyita maũndũ marĩa makunyitĩte we nowe tu, gũtirĩ mũndũ ũngĩ. Wethiĩ wĩikare handũ kona-inĩ weterere Ngai thĩna waku no gũtirĩ thĩna waku nginya wĩna thĩna. Gũtirĩ thĩna ta ũcio. Maũndũ no mamwe na andũ, koguo ndũkaigue wĩna wasiwasi. Tũikĩrie kĩũria kĩu wĩna kĩo, tũikĩrie kaũndũ kau ũraigua gagĩgũtanga, na nĩ ũkũmaka mũno maũndũ marĩa mũndũ onaga me maritũ hĩndĩ ĩrĩa wamaria nĩ wĩigua nĩ mambĩrĩria kũhũtha, ona ũkambĩrĩria hiko mona na njĩra ĩngĩ. Na nĩkĩo tũkona tabarĩra ĩno nĩgetha maũndũ tũgũkorwo tũkĩmekĩra thĩinĩ wa kabirũ ta kau ũguo ũhũthĩrwo. Thabarĩ ĩno nĩ ĩkoretwo ĩna maũndũ maingĩ. Wahota gũkorwo ũramakio nĩ cibũ, nĩ ũrarakario nĩ SHA, nĩ ũrarakario nĩ kĩ, nĩ ũrarakario nĩ gĩthomo. Rĩu ningĩ ũcoke mũciĩ ũkorwo nĩ ũrarakara. Ndũgũkĩhĩnja mũno. Yes, Pastor Julius, thank you so much. Nĩ tũranyita ndũmĩrĩri yaku kuma kũrĩa USA na nĩnjũĩ nĩ wendo mũnene mũno tondũ kũrĩa ti mathaa ma tene nĩ totukũ ngũcia tũkorwo twĩ mbere na mathaa mũgwanja. Na Pastor Julius akanjĩra nĩ twageithio mũno nĩ Bishop Elijah Karanja na Reverend Magi a kanitha wĩtagwo All Saints Upendo Church kũrĩa Oregon. Hena Edward Kagwema wa Pathlight Homes. Acio othe nĩ athikĩrĩria a tabarĩra ĩno na nĩ athikĩrĩria a Kameme. Othe tukamera asante sana na Ngai aromarathima muno nĩ ũndũ wa kwenda Kameme. No rĩu haha mũtaaramu witũ ũrĩa twĩ nake Pastor Jane kama kawaida na twakena nĩ gũkorwo nawe rũcinĩ rũrũ. Pastor Jane, how are you? Wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Ndirĩ na ũgũndĩ na thayũ mũingĩ wa Jesũ kama kawaida. Yes. No andogaga ta iria rĩriko. Nĩ oneka wĩ mũrore wega nĩ Ngai. Niĩ ndanjehagĩria ritho. Good. Ngai cokia ritho rĩake rĩrotũra igũrũ waku. Ndaiga amen. Rĩu ngagĩkena nĩ ũndũ wa Ngai gũkĩnjĩka maũndũ mega. No tugi mũingĩ we no enjĩta prophetically Pastor Gatonye. Ũngũmwĩta brother Mwenjerere. Nĩ brother. Nĩ ndugu na Pastor Julius anjĩra atĩrĩrĩ, in about 1 hour nĩ ũkona celebrating families event and couples at August 9 Hampton in Federal Way Sierra. Uniko arajira ati August 9. Igakwe August 9. Oh, August. Okay. Gateway Center Boulevard. Okay. And a couple school. Okay. Ni kogo ona couple cia America reke cikare wega ona cio reke mĩciĩ tige gũtoga. To gũkũ gwitũ thĩ othe couple cigeikare wega. So tũgakĩmendera mahinda mega kũu makĩruta wĩra Ngai. Na thengio rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo mwana ithuĩ reke twambĩrĩrie na ciũria na we riko we ũrarugĩra family yaku we ũkoragwo wĩ na wĩigĩrĩrĩki tondũ reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũrugĩra andũ ũkamenya rĩu kĩrĩa waruga nĩkĩo mararĩa ũgacoka ũkona makĩrĩa wega. Kũruga nĩ gwĩitĩrĩra emotions ciaku thĩinĩ wa actually kũruga nĩ art. Ũrĩa wĩ artist mwega noguo ũkoragwo wĩ imaginative. Gũka nĩ ũrugĩre tiguo. Ona ĩtagwo culinary art. Good. Culinary art. Yes. No rĩu nĩgetha art ĩno yaku ĩgĩcoka ũtuĩka rĩu marangi mayo nĩ moimĩra wega. Hũthĩra Roycom Choose Mix nĩgetha irio citige gũtuĩka just plain, igĩe na character, irio ciumĩre wega, mũcamo ũkorwo wĩ mũkinyanĩru. Na Roycom Choose Mix ĩkoragwo na spices cia gũthakaria mũcamo wa irio ciaku, ĩkoragwo ĩna ũingĩ na ũtonga wa turmeric, ginger o ũndũ ũmwe na garlic, na ĩkorwo na ũiganĩru mwega gũtigĩrĩra mũcamo waku wa irio nĩ wakorwo wĩ sawa. Thubu naguo
ukamata wega hindi ria wekira karoiko karia ga ciringi 5 na no ithuĩ nĩ twendete thubu ũngĩũka ati ũheo Zavasi na na gĩtoro kĩrĩa kĩngĩ na hatirĩ na thubu nĩ ngũigua nĩ wahĩtĩria wendaga tarĩ iria rĩna thamaki inya rĩu ningĩ ndikwenda maĩ atĩ nĩ rũĩ rũinithĩrio nyeni-inĩ ũratega nyama ta thamaki ũratega nyeni ta ciũngũyũ ĩkĩra karoiko nĩgetha maũndũ makorwo me sawa tũkĩambĩrĩria na ciũria iria twĩ nacio na twĩna nyingĩ geithĩkai pastors nyingĩ no ciragĩũka ũguo na no gũtogwo cithoma ũguo twageithĩka ndĩrambĩrĩirie gym haha taũni itũ aerobics ciĩkithagio rũcinĩ so thiaga 5 ithaa rĩmwe ngoka ngeharĩria ngathiĩ wĩra my husband rĩu areciria nĩ ngũmbwo arokĩrania na niĩ agoka gym na aroka gym na magoti ma toro agaikara kona-inĩ kwĩna heho agaikara kona-inĩ ona rĩmwe acũngagĩre hau nginya ĩroneka ĩ funny ingĩmwĩra atĩa ena wana tondũ niĩ ndĩrona tarĩ wana na kĩũria kĩrĩa ndĩrenda kũria rĩ ũyũ nĩ wana kana nĩ wendo ũyũ ti wendo na ti wana nĩ insecurity njuge atĩrĩ Bwana Gatonye niĩ he mbara imwe itangĩtinda ngĩroa reke oke ahũnie maitho ona niĩ ti kũmbwo ndĩrombwo ona ũrĩa kũrathiĩ na mbere ona gym nĩ kuga atĩa mũthenya wa mĩthenya rĩ nĩ hakanoga nĩ kũhũrwo nĩ heho mũthenya wa mĩthenya nĩ akona atĩrĩrĩ concept yakwa kana kĩndũ kĩrĩa ndĩramwĩra rĩ kĩna wĩigĩrĩrĩku koguo handũ hotinde ũkĩona ta aragũthumbũra rĩ he maũndũ tuga atĩrĩ maũndũ megiĩ conflict ignore we mũigino na ndũramũigino atĩ na kuma gĩtĩo we ũraruta wĩra ũrĩa ũrathiĩ gwĩka ka gym yaku na ũkĩhumbe decent tondũ gũkĩhĩtũkuo tũngĩ atumia rĩmwe mehumbaga gym rĩu kwĩhumba decent ũgũthiĩ atĩa gym na ndũrĩthiĩ na jeans Bwana Gatonye kwĩ mũthenya ũmwe ndĩrageretie gym ndĩrathire actually one day na ndĩragete aku everybody ndathiĩ gym ndathiĩ mũthenya ũmwe na rĩu ngĩona atĩrĩrĩ anga ndoneka ndĩ old school kiasi no rĩu nĩ gũkĩ tracksuit njega na t-shirts no andũ no magĩkorwo mena choice ya gũkĩhumba nĩ gũkĩhĩtũkuo tũngĩ na no twega nĩ ũkũndũ kwĩ uniform yaku gwĩ tũngĩte gwĩtirangĩte ũgai rĩu gũkĩra mũtumia ndekĩre tũu tũngĩ nĩ atũmenya nĩ ekĩre kĩndũ ta tracksuit kĩndũ gĩkũmũhumbĩra mwĩrĩ wega nĩguo mũthuri atige kũigua ena insecurity tũrĩ o hau rĩ mũthuri ona no akorwo hihi nĩ agakenio nĩ arĩa mekuma gathaka tondũ ti othe mehumbaga ũguo ndaiga nĩ rĩu nĩ gũkĩe tũrĩa tũkĩnyitaga wega arĩa angĩ mena nĩ tũmbra tũrĩa twa sports gegaiki gatakenjeru to nĩko kakĩendaga kĩũme rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ hihi rĩ mũthuri ũcio na ndarĩ na issue nawe hihi okiga mũthenya wa mbere akiuga gũkũ nĩkuo Ngai arĩ akiuga hallelujah ignore itigana nake tigana ti mbaga ciothe tũrũaga nyingĩ tũcirekagia ũguo cigathiĩ agree no andũ arĩa tũngiuga old school hanini especially arũme matirĩ maiyũki he maũndũ mamwe matarĩ maiyũkĩka wega tohoro wa massage wĩrĩte mũthuri waku atĩ wathi massage angĩkorwo no akorwo ena ũritũ wa kũmĩiyũkia rĩu gym nĩ ũndũ wa ũguo waiga rĩ na nĩ thaa 11 kwĩna mairia rĩ na kũrĩa kwĩna kĩmũndũ gĩkĩ kĩa gym kĩrĩa kĩrekithia trainer rĩ kĩmũndũ kĩihũrĩtie wega rĩ na rĩngĩ nĩ ũroya tũcuma tũtũ tuoyagwo rĩ na kĩ hau rĩ nake mũthuri agegia kuoya kamwe gakega kũhenyenya no wĩcirie reke ngũre ũndũ ũmwe wa atumia Bwana Gatonye psychology ya atumia matiũmbaga atĩ tondũ ũyũ ena gĩthũri kĩnene tũu nĩ tũirĩtu no anyita tũu nĩ tũirĩtu atumia he age ĩkinyaga maũndũ magacenjia hakiri-inĩ cia mũtumia ndũngĩkorwo na issue no tondũ wa gĩthũri ka to nĩ aroya cuma that may not impress you kĩa kĩgucagĩria atumia ta certain age na ngũciria nĩ age ĩyo rĩ mũno nĩ character anyita mũno nĩ character na rĩmwe rĩ ona nĩ ũkũmona acio mena icoka ũkona ũyũ nĩ ta my son no anyita ũyũ nĩ ta my son na mũtũ ũkaima hau no athuri nao matihotaga gwĩtĩkia ũguo tondũ athuri ndakwĩrĩ nĩ competitive nĩ andũ a macindano kuo bagathiĩ agathima ũrĩa hana atĩa na ni hana atĩa rĩu akanjia kũigua wĩiru hatirĩ bata wa wĩiru na ũguo oiga-rĩ indo ta massage andũ matihotete gũciyũkia no nĩ tũkũbatara tũciyũkie tondũ rĩrĩ na njuga harĩa hena ũtheru
no thingu, you get what I'm saying? Tondu rimwe mundu ni agitindira igua ta thakame nyitanire muthuri umuria gwike massage ndari na time yaku ngona ndangimihota wega professionally ona tiga professional no akigerie no na tene no gwakiria moeni traditional na matiathia professional school no yare skill ni kwage gwitu cucu eto wakaraga amoyaga mundu ukirio ni nda gatiga gukorio kana ta wanyua detox gathera na maguta mari liquid riu gutire mundu mabariki kana liquid eta liquid paraffin ya medicine yo no nyorokaga wega riu gakiuga ati gutire mundu tangihota kaundu na gikondu renda mutumia waku athiire ona kana muthuri vice versa ri na ni agandire ni wira ri ndukihiagie tumayo kamumoya akimusacora ugacoka kundu kuga gikia tuindo ta cinnamon uguo turanunga ugacaria lavender oil ugikia tu lavender kanini uguo maguta-ini make ri mundu relax akinya hakiri muthuri ucio ndari hangi agathie no kuri we very good kwa athuri mutiga insecurity tondu na igua gym kwike mundu although no harito toke mundu gike kia gym na mamundu ma gym matige kuinyainagia nyondo atiriri bwana gatonye taru wende gonire ukirwa atiriri twambe twarie ndronire comment ciaku na ndomaiga uria koja kundu kuingi thiaga mugambo waku ni utumaga atumia ahiki ndiku atumia ni utuma ahiki mabe gukia guthikiria koja maigua mugambo ucio ndikuthera kiugo kiu no maigua mugambo ucio ta mangigua wega ukimera ni umendete naguo ngai agocwo ruwere tigana mundu wa gym kiria ahigo ni ngai ni githuri we kiria uhetwo ni mugambo kia togirwo ni kuthira kiria ngai atuhete na njira ĩrĩa yagĩrĩire ni tona no ndikuga tige kwaragia uguo koguo o mundu iganire o mundu ni iganire ni atige insecurity ngai amuhete exactly sawa nake mwenjerere ni Jeremy mutumia wakwa akoretwo akiuga ndimuigire wira nie no hote no ngarigwo atiriri ndimuigire wira na wa nyumba ni aremetwo nyonaga uthayo peke yake kuma rucini atindaga akiona TV undu ekaga no kuruga na ni sapa ika tondu ciana ithukuru gutire raji na ti aruge tene ni utukutha ithatu riko rinungaga kioro ni giko mai no maikare thaburia-ini mena giko maikare wiki nginya magacenjia rangi indo cia andu ana ndagithambia he hindi nginya njonokaga ngathambia hihi nyone kana no aconoke eire ndagiconoka na ndagira waingira riko indo ihurunjukanite kuu ndoiga nyandike mwiritu wa wira ndarenda ati ni ngumbana na nguo ndakihuraga tondu ndagurire nginya macini anogetie nginya akambia riu kumboa no riu agacoka akoiga atiriri ati ndimuigire wira ati angeigirwo wira no arute pastors haha ti mbeca nguterwo ingionaga njirite nginya mwari wa nyina munini amwaririe na bado rimwe ni turemagwo ni kwira nduma bona gatonye rimwe ni turemagwo ni kwira nduma na kiugo kia ngai kiranjira ati ni tukamenya uma no cio niguo gatuohorithia kuma ukombo-ini muthuri uyu ena ukombo akorwo ni kwira mutumia the truth amure ni nyina ng'ania ti wira itangikuigira no giko kiria nyonete guku nyumba eno uthayo uria nyonete winaguo ndingihota kuigiria mbeca iguru ria uthayo ucio no andu mendaga kwirwo uma no kamera na wendo ndukamere ati tari kumakumithia umure riu ri kiria kingituma ati ndingiamba gukuigira wira ri ni kinya ngona kio giaku nyumba tondu mundu ndangiturenja gathi waima kuria nja wathi hihi wira-ini ri kuothi ugatuike muruthi koguo angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka mũrũthi kũrĩa njia gũtuĩka mũrũthi gũkũ nyũmba ĩno nyone ũtheri waku nyone kĩo gĩaku tũirio tũgĩũka tũgakwamba 6 irio nĩ hĩu tũndũ twega hĩndĩ ĩrĩa ngona nĩguo ngakũigĩra wĩra simple as that number 2 ũmwĩre atĩrĩrĩ tiga ũtinda ũgĩthambia indo atĩ hihi ahota gũconoka mũndũ tarĩ thoni ndarĩ he imwe cikwo igoti mundu tari thoni ndarete ati ne kugia thoni to ne ona ati ugithambia indo hiyo na araiga ne ngai wa guteithio cithambie ona ndu ndari thambagia thambagia wona ndari thambagia ni andu ha guthambia ingi mugatiri riko riri nyina ng'ania na ni wega thuri
andu moe authority yao na mamioe na wendo na macoki authority haria Ngai ahete muthuri authority. Muthuri ndari wa guthii gutinda akiho stress ni tundu tunini. Muthuri ari wa kuga kiugo na tondu akiaria na uma na authority na ni final na ndanaria na haro kio kugikagia na urito wakio tiga kugia na suggestion. Mwire atirire nyumba no ngicoka nyina ng'ania ngwenda okora indo icio the citheru mema maite twandika niguo ringo kinungo guo kuranunga na ndukanirire tondu wa guthuka ndego take serious no coke follow na ka message umwandikire umurego opu negure agwirire na ndugacokanirie nake ago guo gumenyo ni mbego yoremi yagiire no ungenyita authority yaku ri mundu othe ni amenyaga haha ri hena authority ri yaingira na ni nguvatara njiki atia obey authority kogutia guikara gwaku we munogu gwaku ikaraga ukimugana rugo ucio please ni kwenda kwa bedroom ino itheru no kaima no gatiga be in case ni omugutari Okay. Yeah. Okay. No muthuri wa raiga koguo tutige ndakaige wira tondu haha mbeca for sure ni mundu muthayu ni muthayu. Mundu muthayu ni muthayu. Na no acenjie. No ni ambe acenjie tuonere haha. Okay. Faithful with little. Sure. Haya tugucokereria thutha wa ndagika itari haraya. Oririkane SMS no twarikire namba-ini ya 20014. Stacy gimane heire niko hera he anko agani ne gokinya marakinya tara kenyone one muture kwa ruga naguo mutuo tukiaga haha wa masi one mutuenderio weka ni brain ya ng'ombe ino atakire ngimeno nyamu njongi u niki ngima yakwa eka Stacy ukitengerire nduka wetie mutu wa Spencer naguo ni uriku Spencer ni mutu very premium uraruta ngima very sweet na ngima thaka tamakani uhitagia Stacy rukurie ri ngimeno bebitino ari madagiria Bishop JJ no ari dagiria tone gukore marenda guka guku ri ino tugutwara ku tuguthukire Spencer oya ng'ombe no utorere ngimega kamwo arafu coka ugire mutu wa Spencer atike auga atia we atangerera mutu wa ngima wa Spencer sawa ni undu wohoro makiria shamania na Baby Tops muthoni wa Kiruba o muthenya tugicanjamuka tukumanyithie maingi megie Spencer njuguna niki wethikiro waciurika ndigakimenya ng'ombe ici ciakwa niki ciikite citiraruta iria onaki atiriri nguri ucihe acumbi uriku tareke nyone haha niho thina waku uri riu ni cumbi uriku we nawe waga kugura cumbi wa Vito maziwa niki na niguo teithagia ng'ombe cikogerera iria cigetia nduma na ihenya cigetiria mirimo iyo na ikanyoroka iti mbeca kuaga ngaguraga o macumbi maria ndakorerera nyeke kwire nie kuma ndamenya thiri ya cumbi wa Vito ndaugire ndigate mbeca ciakwa ringi ngigura macumbi matai na kuria mari tumira cumbi wa Vito Animal Health ugacirithia urimi wa ng'ombe ciaku cia iria cumbi wa Vito wonekaga nduka-ini ciothe hakuhi nawe horo makiria ingira rurenda-ini www.vito.co.ke kana uhure 0791 610 000. Haya tugacokereria mitambo-ini ya Kameme FM muikari wa Rwaka vegi ya Equity ni vegi ikoretwo hakuhi nawe ni vegi gutungatite we ni ukoretwo gitungatirwo ni ruhonge rwa vegi ino haria nyumba itagwo Landmark Plaza maimetie ruhonge ruru nyumba ya Landmark magathie Mainstant Towers na ruhonge ruru rweru rugakorwo kirugurio wega kuna muthenya wa rucio uririkane vegi ya Equity na moguni maingi kuri we wi mundu kiumbe kana we muri wa biashara wahingura account ukukenera account ita na marĩhi ma o mweri kana monthly fees gutire marĩhi maneja no korwo kĩheo ngombo gĩcia cia ciringi mirioni 3 na maũndũ mangĩ maingĩ kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ wĩingĩrage rũhonge rũrũ rwa bengi ya Equity nyũmba ĩtagwo Mainstant Towers hakuhĩ na Quickmart Supermarket Rwaka nĩ thaa 2 na ndagĩka 46 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Sawa Petroleum Jelly tumira Sawa Petroleum Jelly ni undu wa kumenyerera ngothi yaku tondu ngothi yaku ni yafatana ni ya goro kenera Sawa Petroleum Jelly tondu ni manyoroku wega na ni mathakaragia ngothi na njira ya mwanya ukariganirwo ni kuhunyuka na riu Sawa Petroleum Jelly mena thogora mubacirire makiria gura Sawa Petroleum Jelly umuthi kuma nduka-ini o yothe hakuhi nawe Sawa Petroleum Jelly inanyunyiza kama hakuna nyingine. Haya, ketuthie na mbere na ciuria giuria giki kirorio pastors newega hikia mwiritu watuire aigitwo ni mubaba muthuri mukuru ucio no akiderie mucie kana no jagiri ya kawaida na ndanona mubaba ucio kairi kiundu kiuru ekaga aranjirire ekire uguo nigetha arikie college
ati tiga ekire uguo ona college ndangiarikirie ni uria mari na thina ati ona agioka kuyana na mundu uyu ni a dropete kana ni atigite college ati uyu niwe wacokere kumurihira miaka 3 ya college ire ya gitigarite ati ekire uguo out of necessity koguo aroiga ni gutindikiririo ni mathina riu koguo endaga ona uru kana mahitia ona hihi agikoni tutinero no agikoni ona mahitia aroiga yes no kohe mahitia but ni gutindikwo ria ndatindikitwo ni thina uria ndari naguo yes Mbona Gatonye mahitia ni mahitia na reke njurie kiuria giki ni kuga mangihikania ino rimwe maisha ni mathia marama maisha magaruruke ri agithii gwetha mbamba niguo hote kuma gathina-ini kau tondu endaga na mahitia araiga we athire kwa mbamba tondu ari na thina wa school fees agituma mutumia ungi ature maithori akiria mbia citari ciake ciari cia family ingi na agikuira kirumi kiguo-ini gikohoko muthenya umwe kwanja tondu ni Bwana Gatonye nikuo akirima sure muthenya umwe ni gikohoka na gigathi njiarwa ciake unfortunately rimwe no gikuhokira kana ciana ciake ngaiga atiriri mutumia to ucio ni urahe reason teo ri ni ta muthuri uranjira ati ndatwikire ka benten niguo te kurikia college no nguhikie kwagia na thina ri ugagithio twike o benten ya mutumia ungi wina mbeca tondu thought pattern ya mutumia ni riri bwire tu ni riri ni na thina ndiri undu itangika nyume thina-ini sure koguo araiga nie ni ndigiraga muno na njire oti njega tondu mundu egirite ndaheanaga kihoto at least ni tungiona nie uingie kwira atiri hu ni moto wa kuotea mbali hu ni moto wa kuotea mbali tondu riri muthenya umwe wa mithenya ona no gakua kirumi kiria akuire tondu ndaherete ngoro yake ndiri na kwirira okay Number 2 agia thina ri no mukagera ru ni oragi ni acagia tucira twakurira mathina no reke de urie tu ngiciria hihi o kumwiciria meciria mega na kiuria ndimuririe kiuria giki ni kuri mundu mwega biu na mundu ucio ti moru no agatindikwo handu piu agakinya handu kona-ini ageka kiundu kioru kiundu out of his character agiko ti mwihoki Jehova tondu Jehova ndaheka mundu akinya mwisho but I also say this Bwana Gatonye no gukorwo na undu tocio no ni kaundu karia iguaga agiko character yaku irari njega ri nikakeragwo atiriri na ruga ndito hanini premeditated ino yake ni kindu eciritie mbere yo na akarikiria na akanjia ndugu akimenya ni kwe guthie kwi mundu iko akiundu-ini ona atekuvangite tondu ni ekora kiuria ni riri ni ukuvangite kana ndukuvangite iyo ni etagwo meditated kana premeditated ni kiundu gwiciritie mbere no kavanga ni toria ungihitirio ni mundu uthi wicirie mbere no thi umuhure igoti ritua cira tofauti na andu mahingisha na vara na marua okay tondu ino ni kiundu gikuvangitwo ngaiga atiriri ucio nake ri mundu utari wa character yo ni akona kwiriga kuingi okay no ndari waroiga ndekire uguo ni undu wo koguo da ni justification na ningi Bwana Gatonye guthia ko ni kaundu ga guthia ati guthi na mundu ene tondu reke ngure Bwana Gatonye kungikorwo mundu ni guthia kome na mundu ri ni process kuma gwetha lodging hau hothe nduri ureciria hakiri citire cirokira ni mane undu mubange uri anyita ciothe iko ci premeditated icio tondu ugigakinya hau utwike ni mwakinya level iyo ri ona thamira yaku ndirakwariria na heria roho wa Ngai ona thamira yaku ndirakwariria koguo tutiga tuhuru thamira yaku irakwira 20 sana umenye anyway koguo mwanake uyu ambe amuikare ni ambe amuikare kando hii inaweza ikakua moto wa kuotea mbali kambuni ino itagwo Top Care Lands ni kambuni yendetie migunda kundu gutiganite ni kambuni ikoragwo ina undu wa mwanya tondu nde marakwenderia mugunda makwiraga wariha deposit no heo rutha ukarihaga mugunda mbeca icio ingi itigarite ukarihaga kahora o giakaga na njira nguhi tubeca tunini twa mugunda tutu tungi ni twa mwako ugaka o kirihaga mugunda kaundu gaka ni gabata kuri andu aingi makwiraga ndukana hutia mugunda ucio na ndukanenje kioro tarikitie kuriha marakwira ukatutwara na thabari turihanage mugunda ugiakaga ngiko ni gutengerio tengeretio wone hari uriro mena mugunda kuna mwana wa matu kurorenderio 285
na no marĩ na mũgũnda kũrĩa Jos Kagiri 385 namba yao ya thimũ nĩ 0708 00009 0708 we mũikari wa Rwaka nĩ ndakorwo ndakwĩra atĩ rũhonge rwerũ rwa bengi ĩno Equity nĩ ĩkoretwo ina ruhonge kũrĩa mwena wa Rwaka na gũkũ andũ nĩ mateithĩkĩire ũkaheo ngombo nginya cia ciringi milioni 3 ngombo ile cia kwĩyaka nĩ ũndũ wa kuwĩta mũndũ kĩũmbe kana ngombo cia gĩbiacara no rĩu rũhonge rũrũ rũkoima nyũmba yetagwo Landmark Plaza rũcio magakorwo makĩrugũria rũhonge rwa rwerũ nyũmba yetagwo Winston Towers hakuhĩ na Quickmart Supermarket tugakorwo twĩ kũu ĩmwe kwa ĩmwe mĩtambo-inĩ ĩno ya Kameme FM tũgĩthiĩ na mbere na ndeto ĩno tũtanatithia nĩgetha tũthomerwo mohoro ma thaa ithatũ nĩ gũkinya irakinya tũgũtithia na kĩũria gĩkĩ njĩra gũcaria gĩtarĩ kĩritũ mũno ngoretwo ngĩdate for 2 years na tũkoretwo twĩ ndũgũ no he kaũndũ njiguĩte very consistently atĩ nyina nĩ wa mĩtĩ atĩ kwao nĩ andũ a mĩthaiga ndanarehe topic ĩyo harĩ mũirĩtu ũyũ kwao mbari nyone reaction ndirĩ ndona ũndũ ingiuga nĩ ndanataũkwo ndeto njiguĩte na andũ aingĩ tofauti o woria ũkerwo we acio nĩ ahiũ mũno no ũrĩa ũkĩgwetagwo nĩ nyina na arĩa maragia ũkona nĩ andũ meshua ũrĩa marauga pastors njĩke atĩa haha mahĩtia ma nyina rĩ ndue nĩ maothe mwana wa nyoka rĩ ndue nĩ nyoka ndĩmũrie directly ona gũtuĩka hihi no akĩhenie kana ndue andũ different makĩria ma atano no magĩkorwo makĩhenania ona ndũgũtua macio mothe ũkweheria mehia ma nyina na mũtũrĩre wa mwarĩ tondũ ona mũrogi nĩ aciaraga mũthamaki sure ona andũ aingĩ ndanaigua aciari manakorwo nĩ acio ũĩ no toĩ no nĩ ahunjia no anyita kondũ gũte mũirĩtu mwega tondũ wa mehia marĩa wĩiguaga ma nyina na ti atĩ nĩ ũrakora nyina agĩtara mbũgũ thĩ umenye mbona gatonyo na nĩ gũkorwo na ũma na tũnua twa andũ na gũkorwo na roho wa kuonewa na tũnua twa andũ nĩ andũ atano tofauti mataikarĩte gĩikaro kĩmwe no gũkorwo he story tũthiaga nĩ ng'ania nĩ arogi andũ magakora na story icio gĩcagi tondũ kaingĩ tũgĩkũrĩte icagi iria cigĩkorwo ci common niĩ ngaiga it could be true kana ĩkorwo ti maniĩru hau ha nyina ndiũĩ hau ona ndigũtindanĩrĩra no harĩa ndĩrenda gũtindĩrĩra nĩ rĩrĩ ndũngĩte chance ya mũirĩtu mwega nĩ ũndũ wa mehia ma nyina no nĩ wega ũmwĩre atĩrĩrĩ ndanerwo ũĩ ndeto ĩno rĩ andũ aya nĩkĩmoragia mamu wanyu ndũkamiumie njĩra ya rĩrĩ ndoka gũthitaka mamu wanyu kũrĩ we tomenye thakame nĩ nditũ kwĩ maĩ ũmũrĩhe kaũndũ njiguangĩte na ngũciria kaũndũ gekũbatara ũhoe ndiũĩ mamu wanyu aronerwo nĩkĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ũkona reaction yake no menye atumia arĩa mathiaga kwago ona ciana ciao nyingĩ itiũĩ ũmenye icio cikorwo ci thiri nĩ thiri kaũndũ gate mũirĩtu mwega nĩ nyina nĩ ndĩretikania na koguo atingĩkorwo no hote kuo atĩ mamu wao e busy nĩ amwĩraga ndogagĩra ng'ania bwana gatonye ndigwĩciria wega ũcio ũrutagwo ũguo ndogagĩra ũcio ngahe ng'ombe maĩ mũtukanĩrie gĩkĩ na gĩkĩ ai ndigwĩciria no gũthiĩ ũguo na korwo no gũthiĩ ũguo mũirĩtu nĩ angĩũĩ but ndigwĩciria arogi nĩ marutaga wĩra ũguo ngwĩciria kaũndũ gothe gakorwo kena mũbango no na kingdom ya ngoma nĩ ĩrĩ structure gũtirĩ kingdom ĩtarĩ structure guoya wa mũndũ ũyũ ndĩrawona rĩrĩ nĩ wahikia mũirĩtu na ti mũru nĩ mwega ona ti mũrogi nyina nĩ tuge ũguo kũrerwo nĩguo mathĩna nĩ mokaga nĩ athiĩra nyina later ona innocent era nyina niĩ ũrĩa ndĩrona nĩ tũgianie na Kamau mũno ona Kamau nĩ ndĩreciria he handũ arathiĩ niĩ nĩ ndĩrona rĩu mũciĩ ũyũ nĩ ũgũthũka nyina mwĩre atĩrĩ nyina mwĩre rĩu we nĩ we ndũĩ ndĩkoragwo ndĩ ndagĩtarĩ kana nĩ gũteithia tũthondeke Kamau ũyũ ndũndekererie ndũrehe mbica ya Kamau mbeca ndũkuona ũgwati ũyũ no ũkorwo wĩho reke njuge atĩrĩ nĩma no ũkorwo ho tondũ nyina e mũkristiano rĩ mũirĩtu agĩthiĩ kũmwĩra rĩ mamu wao ekũmwĩra nĩ tũhoe nĩguo amwĩre oige Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo
ahoe biu oyo mwire tu akigathi kumwira ni turahitania ri nyina akamwira ati nikio ndaiga nwega namba mwambia mwire but number 2 jugi atiriri ni kuri uria wi hinya gukira Arogi na no muthuri nake aguturehithite udakana thake angikundima uyu ni hapa na pale mwana kio kana muthuri ugu akihikania ndakanoime ithagu-ini ria Jehova niguo ndakanoime ona ndakanacuthie njagu ikaraga atia oimane magwa mogakona na mago ma Arogi no andu a guikara na wasiwasi ucio tikaba ukiherere hihi ogatene na ningiriri bwana Gatonye ni kwari na Arogi ria twakiguaga Arogi na ni gukona aria tuigua divine nai ni gukona tukigua magiconsultaga ni ndigigua ni ndwikana ni tahete kiugo Arogi runi ate gitio kinene tondu akumenya hinya wa Jesu ngoro ya muthuri uyu no ekumwira ni orie mutumia uyu na muria ri uria kumwira ri ni ku determine we ngoro yake kumutariria ate no Ngai aragiria ngoro ya mundu na Ngai ucio onaga hau kavere aragia na ngoro yaku Ngai kana gathamira yaku no ndukanageria kugucania nake ni onete mbere Ngai angikuhereria guoya aragia na thayo akuhe thayo enda mbele. Okay, matara macio ni mega ke tobe tukinyia tuthome mohoro ma ithatu Arogi ona hindi ya Bible mari kuo aria matuire ku Arogi mama ketie kinya Musa marekagia makarekia nyoka no na wamenya Jesu bwana Gatonye ri mundu ugocera gwaku arore ng'ombe mukamothie mugongo ne okay mukame kama na ngathi ayo no ne mamenyaga te history itari ciao nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 59 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Mataha Festival. Mataha Festival Samido agakwĩhũrĩra mataha ma njahi, Waithaka wa Jeni mataha ma njogu, John Njagi mataha ma gĩtheri, Joyce wa mama mataha ma miji, Kariuki wa Kiarutara mataha ma njogu, nake DJ Dibul atukanie mix ya mataha macio mothe na thutha mutheri. Nĩ rwĩmbo na mwago ũrĩa ũgakorwo Juja Fairland Grounds juma mothe mweri 9 wa kanana kuma thaa 8. Gũra tigiti waku kũhĩtũkĩra *672 *55#. Aya tuthie mohoro-ini o ringi tuguthi na mbere na ciuria ici thutha wa kwamukira mohoro maitu ma thaa 3 na uririkane uratwikiria kiuria giaku namba-ini ya 20014 mwikari wa Rwaka rucio tugagikorwo twikuru kuu nigetha turugurie ruhonge ruru rweru rwa vengi ya Equity rutuire nyumba yetagwo Landmark Plaza, ruhonge rweru rwi nyumba yetagwo Winston Towers o haria tauni thutha wa tuge hau kurigania na Quickmart supermarket ya Rwaka muthenya wa rucio ni mweri 1. Okay, na no tugagikorwo na maundu maingi koguo twagicemania hau mwenjerere ngwiciria ni aroka na iheo ni nguiguite ukiuganga ni urathi gwetha iheo cia gugagika nacio sawa rucio ni kuria mwana wa Rwaka na uririkane mwikari wa Rwaka waigira ruhonge ruru rwa haria Winston Towers gutiri undu utegwika uria ungienda gwika maundu mothe nginya kuheo ngombo kuhingura account urakenera account itari na marihi maria metagwo monthly fees matari na marihi ma o mweri na maundu mangi maingi niguo irio ciaku cigĩe na mũcamo mwega makiria. Karanganĩria Royco Mchuzi Mix hamwe na gĩtũngũrũ gĩaku. Ũrabatara sachet ya ciringi 5 tu gũcamia irio ciaku wega makiria. Royco Mchuzi Mix. Sika kama Royco Mchuzi Mix. Ihinda rĩa gwĩciria harĩa ũngĩgũra broti handũ ciringi yaku ĩgũkorwo na umithio ti rĩngĩ nĩ rĩrĩ. The Harbourland Limited makoretwo magĩkwenderia mĩgũnda kũndũ kwĩna value na rĩu nĩ matumũrĩte Zani Phase 5 kũrĩa Malindi. Broti iria ciũkĩte na all prime amenities nĩ ndagĩka 30 kuma Malindi Town o hau ritho na iniũrũ kuma Malindi Airport. Mũgũnda ũyũ no kuhĩrĩirie Global X Solar Project na Weru Technical Center. The Harbourland Limited magĩkũngũĩra mĩaka 8 magakũnengereria mũgũnda ũyũ na cash offer ya ciringi 70,000 peke yake, na oho nĩ marakũhe mweke wa kũrĩha na mĩeri 6 ũkarĩha 120. Share wafici cia Dhahabu Royal Greek Towers kana ũhũre thimũ 0707 177 177. Kuma muciĩ mũnene wa Kenya Nairobi
nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Nuru speaker ya twena yake nĩ ngiri yoteti ndimuonaga rooftop-inĩ nĩ mũcabara na president na malakalaka na ithu andũ a njuthi tukugoma nginya nao mama na matigaturage rĩngĩ ithuĩ tutikwenda gũkua. Walimu walikuwa wanangojea nyongezo ya mshahara, lakini badala ya nyongezo wanapata pesa imechukuliwa. Ithuĩ tũrakwĩra ũtarutani nĩ hĩndĩ tũgũthondeka mũgomo ũtarĩ wacamania naguo. Ũyũ ndũrĩ wawona tondũ rĩu nĩ mũciari wothe ũkumĩra na mwana wothe oimĩre, ithuothe tũcamanie bara nginya ũcokie gĩthomo harĩa kĩagĩrĩire. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba. Maabitha atano a muhohio ni matharĩkĩirwo na ũmwe wao akĩũragwo nĩ itoi kũrĩa mwena wa Laikipia, na arĩmi a mũcere gũkĩrĩra thirikari nĩ ikinya rĩa gwĩtĩkĩria mũcere wa raithi gũkũ bũrũri-inĩ. Na irĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge. Maya nĩ mohoro ma thaa 3 rũcinĩ na ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma nyũmba ya DSM Place gorofa ya mbere. Njĩtagwo Dan Wainaina. Afitha wa borithi wa muhohio kana NPR ni akuĩte na ngiana makagurara thutha wa kũhithũkĩrwo nĩ mĩito itũra-inĩ rĩa Shulmai, Laikipia rũgongo. Tharĩkĩro ĩno ĩrerĩkana gũkorwo ĩbangĩtwo na gũtabanio kambĩ-inĩ ya maabitha aya itanya-inĩ rĩa mĩito kũmahamũrithia kana kũhamũrithia maabitha acio a NPR nĩguo mahote gũkinyanĩria ũici wa mahiũ. Mwandĩki witũ wa mohoro Immaculate Wanjira wa Cira harĩ na riboti ĩno. Thibitarĩ-inĩ ya mũingĩ taũni-inĩ ya Nanyuki nĩkuo maobitha aya maramũkĩra ũgitĩri wa nguraro cia rithathi iria maguraririo hĩndĩ ya tharĩkĩro ĩno. Tukasikia tu wakisema kambi imekuja hapo ndio wakuja tusuia tusipite tena hapa na mfugo. Hao watu wote tutanyorosa watu. Wakati tulikuwa tushukue chai ya jioni, tulikuwa tuko chai ya jioni ndio wakakuja wakaanza kutupiga marisasi, kutumiminia marisasi. Matarĩirie ũrĩa mĩito ĩno ya matharĩkĩro hwainĩ wa iyo kĩũraga ũmwe wao hau na gũtigana na nguraro njũru. Tukapata watu wanne wakapata injuries, mmoja akaaga dunia hapo. Kuna mwenzangu anaitwa Musa Sanangi ambaye amepata jeraha mkono na mguu hapa kwa kisigino, na huyu pia Spray Kilo ambaye amepigwa hapa kwa mkono, na ule Saikon Peresi ameweza kupigwa hapa kwa paja. Kĩha kĩao kĩnene nĩ atĩ maobitha ya ANPR matirĩ mandĩkithio nĩ thirikari mũbango-inĩ wa insurance ya SHA, na rĩu mahona magũkorwo mangetheirwo nĩ marĩhi ma thibitarĩ. Ya SHA hatujailipiwa na serikali kama national, sababu sisi ni National Police Reserve, lakini hatukuwa ilipiwa kitu naitwa SHA ama hiyo bima hatukulipiwa. Tuseme sisi tunaomba kama NPR at least tuwekwe hiyo mpango ya SHA, kwa sababu hata saa hii ndio hatujawekwa bado, lakini tunaomba tuwekwe at least. Tukipata shida kama hii ukikuja unahudumiwa au unarudi tu kwako. Mũingĩ wa itũra rĩao nĩũrĩtie thirikari kũgacĩrithia ũgitĩri gũkũ nĩamu wana marehera hadhara nene ya nguraro, mĩoyo ona utonga wao. Hii imekuwa trend katika Laikipia North na katika Northern Kenya, na jambo ambalo hili tuliweza kureport, tulieleza all security operators, lakini waliweza kuchukuliwa kama jambo la mzaha. Mbuzi ya boma moja imerudishwa, mbuzi 21 ilikuwa hivyo, lakini mpande yangu hakuna mbuzi hata moja imerudi, imeenda yote mbuzi 53. Sasa mimi nimebaki hivyo tu nikihangaika. Maya mokite orere thirikari ikoretwe kihura githuri ni undu wa kugacirithia ugitiri kaunti-inĩ ino. Kameme kayuka mũingĩ Laikipia ria kwa Njĩtĩkaga Wanjira wa Wachira. Haya, Akenya maiya kũgũra mũcere na ngarama ya thĩ thutha wa thirikari kũhĩtũkia ũgũri wa mũcere wa tani 500,000 ũtarĩ na igoti. Notithi-inĩ ya thirikari mĩhang'o ĩyo ya kũrehe mũcere kuma nja ya bũrũri ĩgũkũnjũra nginyagia tarĩki 31 mwaka ũyũ tũrĩ wa 2025. Ona kũrĩ ũguo, arĩmi a mũcere kũrĩa Kĩrĩnyaga marauga atĩ ikinya rĩu rĩa thirikari rĩrongoreirie kũmathinĩkania, makiuga atĩ ngarama ya ũrĩmi wa mũcere nĩ thiĩte na mbere na kuongerereka. Mwandĩki witũ wa mohoro Richard Mugo nĩ akĩgamĩte mĩgũnda-inĩ na rĩu araranĩria na arĩmi a mũcere igũrũ rĩgiĩ ndereti ĩyo. Richard Mugo. Thirikari nĩ ĩtĩkĩrĩtie onjoria kũgũra mũcere kuma nja ya bũrũri matekũrĩhĩra goti makĩgira gũkũ bũrũri-inĩ, na ndĩrenda twaranie na onjoria na arĩmi wa mũcere matwĩre ndeto ĩyo maramũkĩra atĩa. Marĩtwa maku? Marĩtwa makwa njĩtagwo John Kimani kuma Kagio. Thĩna ũrĩa ũrĩ gũkũ nĩ mũingĩ mũno. Mũcere wa raithi wakinya gũkũ ithuĩ nĩ twathĩna, tondũ mũcere ũcio ũkĩingĩra gũkũ ũkũingĩra na bei ya raithi, na ũrĩa naguo twĩ naguo ũrĩte cost nene gũkĩra raithi tũngĩhota kwendia.
koguo ndiratuhinyiriria ucio mucere no tureganira guo pio na ndugoke guku mucere uria mwakethete kimera kiri kingi ni mugure acha uri othito wa kimera kiu kingi uri othito ndwagire bei uria turathie twagethire kimera giki uri othito na ni turahandirio ngi naguo kurigana uguo roka naguo ukorwo uri othito ngarama ya urimi nayo bana atia ngarama ya urimi nayo ikoragwo iri iguru muno tondu wandika gwaku mundu muthenya mugima aingire thaa 2 aume thaa 8 arakwitia matano bataraitha iguru ni 3,000 dawa cia iguru gutire thi ya 2,000 koguo maundu maku mothe ni kuhinyiririo gutheri ithuĩ nĩ gũthira tũrathira tũnyitithanie na mwonjoria ũngĩ nake atwire ndeto ĩno aramĩamũkĩra atĩ wambĩrĩrie marĩtwa maku nĩtawa Caroline Wangari mwonjoria Kagio taũni ndĩ mwendia wa mũcere mũcere ũcio wa kuma na nja no twaregana naguo piũ tondu rĩu ũngĩũka gũkũ ona ithuĩ rĩu biacara citũ nĩ cikũrema tũrema nĩ kũthomithia nginya ciana citũ na tũrema nĩ gwĩka marĩa mangĩ mothe thaa ici biathara ya mucere bana atia guku biathara ya mucere ti njega tondu ta riu thaa ici ni turoka tukiinuka tutemendiu aya tugacoka mucere bado no customer iroka igatwira ati anga mucere ni muguu na bingo eno ti muguu magatugurira nginya bei ya raithi no kona customer ni ngira ngari-ini na thie riu ithu tugakirigwo atiriri naguo acio wa raithi ungigiuka tungikaguragirwo ni mau aya no akeigirua muthikiria wa Kameme ugu niguo maundu mabana kaunti-ini ya Kirinyaga na ngiripotera Kameme kayuka mwingi kuma tauni-ini ya Kagio ritwa riakwa ni Richard Mugo. Haya, tugitigana na icio ni ati MCA bunge-ini ya kaunti ya Isiolo riu ni mareganite na budget ya bilioni 7 ya kaunti ya Isiolo. Ajumbe acio marauga ati gutire budget mahitukitie na mari mutaratara-ini wa guthagathaga budget ya kaunti iyo kuhitukira njira iria ciagiriire. Wanjikwa Gacunga nake ni araithirania ici makeria thutha wa giikaro bunge-ini ya kaunti ya Isiolo. Amwe a MCA bunge-ini iyo ni matariria ati budget ya mwaka wa kigina wa 2025 na mwaka wa 2026 ndihitukitio na u ni thutha wa budget ya shilingi bilioni 7 ya kaunti ya Isiolo gukorwo igicabithio ngatheti-ini ya thirikari. Nataka kuambia watu wa Isiolo ya kwamba hii budget ambayo tumeambiwa kwamba imepitishwa ni ya ukora, na nyinyi pia kama watu wa Isiolo musikae chini haki yenu ikiwa inakanyangwa, kwa sababu bajeti ya bilioni 7 si kitu rahisi ya wanaume kukimbia na kusema kwamba wamepitisha bila mapendekezo yenu. Kwa sababu mimi nikiwa hapa kama MCA wa Ngaramara, mimi sijui ile kitu imepitishwa kwa hiyo budget, na hakuna bajeti ambayo imeletwa katika Isiolo County Assembly kwa saa hii. Kama MCS hiyo budget tumeikataa kwa sababu haijafuata process ile inatakiwa na haijakuja assembly. MCS wa Isiolo na wananchi wa Isiolo tunapinga kabisa hiyo bajeti. Wale waliofanya wanafaa washikwe, waweko ndani. Shortcut. Tunasikia hiyo mkato tena walifanya, wametoa yote wakaweka kwa barabara, ndio rahisi kukula, kwa sababu sisi hatutakubali. Makiuga o mario mutaratara-ini wa guthondeka budget ya kaunti iyo kuhitukira mitaratara iria yagiriire. Kuna uwezekano kama hiyo budget bado order ijakuja kusimamisha, tunaweza kufanya maandamano kama Isiolo County. Na tuko katika process ya kutable budget yetu, na tuanze process tupeleke public participation kwa wananchi watoe maoni yao. Baada ya hiyo pia ndio tuweze kupitisha. Na magiki hoya riri kuri bunge ya Senate. Tunamwambia Senate, chukueni jukumu hii mambo ya budget ambayo ilipitishwa kwa mkato ikansoliwe, sisi turudi kwa process ya budget yetu ya kawaida. Kameme FM kuma Isiolo, jitagwo Wanjiko wa Gacunga.
but of course it has been slow coming to schools and short coming to schools. We are not sure what the issue is, and I asked the ministry to up the game a bit to make sure that our secondary going students are receiving their capitation on time, because this money is very critical for running the schools, and not giving them the money they need for basic operations, it undermines the learning of our students. Hata mimi nimejionea kwa mashule zangu kadhaa ambao the teachers have reached out to me kwamba they are struggling because they did not receive enough funding for capitation, and when they come, it comes in bits, and I want to ask the ministry to up the game a bit so that capitation comes on time and come in full, so that our students can continue to learn, because we need our schools to be running efficiently. Na muthia muingi na makiria onjoria kuria Tumaini Ol Kalou kaunti-ini ya Nyandarua ni macakaite ni wagi wa kioro kia muingi tauni-ini yo, makiuga no kioro gia kaburi ka muingi kihuthikaga na kihinguragwo riria kuri na mathiko. Augite ati maracungiririo guthie bata mahuti-ini kuona ona kaburi ka muingi karia kari makiria ma kilomita 1 kuma tauni-ini iyo ya Ol Kalou ni maratangika na njira nene makiuria thirikari ya kaunti ya Nyandarua kumatangikira. Gutire nginya wa guthi kioro kuria mundu agabatie guthi ni o kuu kuraihu ugehaka muiro kinyete kuu kioro-ini ona nginya ukarigwo gwika na mundu ona ndahota gukinya ni urarora kana he mundu rakuona kaingira handu tumahuti-ini tondu ndungikinya ni kuraihu biu. Ni mita igana rimwe no urehire nduthi ciringi 50 kana uthi uthaithane kwi uria wina building etikire gugwehe itwe turi athuriani araniaru na rĩngĩ hena ciana na uthire kundu ta thabaini ugethe gwa guthuguma uguo ni tukoragwo na thina muingi muno tugakorora riu tukarigwo magoti maya maitu kai magithia ko tondu waro akorwo ni ta kioro kiu ki murima uria kiria kiho hakuhi ningi ki handu tuthondekeirwo kaburi-ini gitahinguragwo riu kaundu kau gako gagitukararia muno. Ciihanda thaa 4 rucine ni kwamukira mohoro mangi njitagwo Dan Wainaina. Uma woigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme kayo ka muingi. Ungikorwo wina undu ungienda kumenyithia metha itu ya mohoro, hura thimu namba 0704 111 555. Kameme Arahuka rucine thinacara nginya thaa 4. Arahuka Negwikira gia ya guthathaura magatheti, Mekwekwe, uteti, wonjoria. Kameme kayo ka muingi, tuko chonjo rucine thinacara nginya thaa 4. Arahuka, don't miss out.
Herron boro ine tuone Jose wa Biden. Revoro itago kirathimo. Ya kugai gitire kyogerera kihage tiogagerera maithori gutire mundu ungiota kugarura kiria Ngai we utuigeire kiria ugite negito. No nginya gikimenya thome wa gwitu ino ni mitambo ya Kameme FM tugathi na mbere thiini wa tabarira itu haria tukoragwo twina ndeto cia kurunga na gugitara micii na nitukuragia na gitio kinene utwandikire SMS namba ya 20014 karibu tena gitoka tonye wa Bogwomen. Yes, coconut jabakara onegere mwejerere ero gimana manajira goithie coconut ndagaithika muno ta mundu wajira tuthikiriria DRC ndugathake na andu aitu ati ku atina makara ati makara asina ndugo makwega asina makara DRC serious Cio mundu wa gwika. Athikiriria tabarira eno ekundu mutito-ini. Are you serious? Ni agizira makara. Ana twa kugeithia na Ngai akugitire. Ucio pastor na alirwo murungire mucii bure. Utakiri mugu mucii wake. No kugeithia gaciti kuga mucii wina thina. No kwira ni mugu. Athuri matiagaga uko handu ugwite uko. We niwe hihi. Atiriri no akwato ndende asi to kome na mutumia yake ku mutumia no mwaka kamuruma mutuma karatu no athima tunini watumiega ukigwa mundu thiete DRC ucio ni mundu wigwetha koguo kwaja kiria kia ngenia ati ndiramuthikiria ndi mutitu wow ngicina makara very nice Ngai akura na kundu kwina bara Ngai mugitire yule kaga nigetha mikora ndigakione ndo Ngai andu itoke ya marathime haria mari to ni metumaga na tugagicokia ngatho ni undu wa SMS icio ciothe na ingi nyingi tugicokereria ciuria o ringi kambuni ino yetagwo Top Care na kambuni ino ni rutite wira wa wendia wa migunda mendetie migunda kundu kuingi piu gutiri undu ma koragwo naguo uria utungiuga ni wa mwanya ta kaundu gaka ndenda gugutariria ni makoragwo mena maundu maingi ma mwanya no kaundu kamwe karia tungiuga ni ka mwanya muno makiria ni kaundu gaka makwiraga ukatutwarane thavari ukatutirithanie we wari ha mugunda deposit magakuhe rutha ati no wambiririe mwako waku na kaundu gaka ni gabata tondu ni kurandu mathiaga kugura mugunda andu acio matengeretio muno ni maundu ukaigua mundu kwao ni kuruirwo ni ona ni megutemangana ni mekuragana akoiga kengacaria mugunda no riu ona ndari na mbeca enough koguo mundu enda gutirithio na guthikiririo aya ni marakuhe kanya ukarihaga mugunda kahora ugiakaga mena mugunda kuria mwena wa Juja na guko Juja ni kurenderio 595 ukariha kahora o ugiakaga ngiko niguo kwenda. Aya, nguhe namba yao ya thimu namba ni 0708 00009. Haya, reke tucokererie ciuria-ini na turacokereria na kiuria giki. Pastors, good morning. Good morning. I have dated this man. Muthuri uyu tukoretwo twidogo kana mundurume uyu kika tukumita mwanake twidogo kaide-ini ka miaka 2 na nuthu. Thina ni ati every time I talk marriage o hindi ciothe ndamwira maundu ma kihiko oigaga atiriri reke njeterere Ngai anyonie direction. O hindi ciothe amwira riu miaka ni thire muno mundu wa Ngai ni ati agurathie akoiga reke hoe Ngai ni ekwiaria Ngai ni ekwionania reke Ngai onanie direction yake bona gatonya no ikihiko ni maundu meri ngia kuonie ni ukana ti uyu toko ni gwara kihoya nema undu wake ni hinda twi hamwe na ukiuria direction yake hiko ni riri o no mutumia wakwa kana tiwe sure o no muthuri wakwa kana tiwe kwa mutumia ngenda ukwira wi handu haceke tondu mundu ucio uriga ni mugandeti we niwe urandete na no maita maingi atumia ni twacuma ngitwaro taru karaji uguo maita meri matatu mundu akacu mundu ena bata nani aca gwiciria you are a good friend
he muthuri uyu guo amwe gohoro akihiko akagani no ngai agakinyoni uria ngahikia koguo we nduri parameter-ini cia ria arahikia kana retereire kuhikia tondu ngai ndari amwira undu no riri ni tugaga atiri maita maingi ni tugaga ona ni verse ya Bible yugaga ndiramenya yugaga no he verse yugaga uria ugite na mutumia ni agite kindu kiega na akagia na gwitikirika ati inheritance aga no gairwo ni maithe manyu no mutumia mwega heanagwo ni Ngai ni Jehova ili gutire verse teo ati a perfect wife akiheanagwo kana mutumia ona hatiri handu Bible yaragi horo wa perfect wife yade ti horo wa ni mutumia mwega a good wife aheanagwo ni Ngai aheanagwo ni Jehova mwanake uyu ni kuga roiga reke nie ndigetongorie nyabe heo a good wife na ugi wakwa tondu ndahota gwitongoria na ugi wakwa thie magerio-ini na ndore na maitho ma mwiri ngwe na kihiko ni undu lifetime ni commitment ya maisha akoiga reke njurie Ngai true yes kuria Ngai gwathukira ha bona gatonye ni ohore muiritu uyu ni amuohore kana muiritu uyu ohore hiyo na niwe wiohe anitie nake tondu riri muiritu gukorwo ate mahinda make na muthuri ona ndareigua ratha-ini yake ya kiroho ritwa ri uyu ratha-ini yake yothe agetha andu aria himangihikio ndareigua ritwa rio kana character ta yake kana uthio ta wake no ni onage murata mwega na athuri mainterpretaga ndugu differently tariu no ukorwo we muthuri wina a lady no cio is a friend no kamukua ta sister yaku no ithu atumia ne tutwikaga emotional na attachments ungiona mundu utari muhiku na utahikanitie na nduri muhiku ri na neje gwitira gacai ri mundu ajegia kuihuriria nikio ndaiga one mwiritu we ihuririe ti muthuri wa mwiri ate we no ngahikia ngakira mwiritu atiriri ona nduthi ukorie Ngai muthuri wakwa no tondu we niwe engaged we mwire mwana geti engaged na ndanaigua kesi nyingi ciigitu makeyo you know me I'm engaged to this man I'm waiting for him to ask me kamuria atiri ni aria kwira ni agakwenda ni ko date maradate bona gatonye active dating no marriage nio kada uyu aroiga njike njurie Ngai ka bona gatonye active dating yo kahindiria Ngai akwirite ni uyu gukaje ito kumuha hindiga umenyete ni uyu ni guthomana gumukanjia guthomana koguo muiritu ri niwe wandika message tondu in her mind they actively dating no meciria-ini ma mwanake anjegera muhenegere nie ndire ndanjia dating tondu ndire ndego ni Ngai no tukumia na njira igiri iyo a one direction direction yake iri hihi no nyende gukuhikia no Ngai ndege aranjiganiri na njuge ni wega muno gweterera Ngai akuhe thayu na eko Ngai ni ahete mwanake uyu thayu iguru ria muiritu uyu ri ni ati utinda agituika spiritual na njira kumutega mathaa na angikorwo ni arona ti weri ni njira igetu atiri nama aiko mundu rumendere yako ni ngwenda gukuhikia tiga utindo kiruta ciugo icio kanua gake ndona gari Ngai Ngai ni era mundu witu ona Ngai nikio tona gari Ngai utari uraria gake njuge atiri ona miakena Ngai ariganirwo ni kwaria miaka iri na nuthu ona mwaka umwe eke ni andigenjia thavari na mundu let me tell you na niguo njugaga aigitio matige kwanjagia thavari ati tukunyana kahua maita meri utanjirite kararora ku kahua gaka where we headed to na nikio njuga atiri ask a hard question mundu no igehi ni ngwendete ndirahoya nyone kana hi no tukihotane guindo no gamenya turete gathavari gaka no ru nie nduri hau ate njuga tu dating tu tuthia tukanywa cai ituteire Ngai ngakuiga company ona nie Ngai ngiacoka kuretinie na hindo miaka ena ndateire andu amarika makwa Ngai agiokoria na ihinda rigana maiti ona ti Ngai maiti ati Ngai tondu menya miaka ena ni taka generation ka miaka 5 years omenya ndo age yaku akigap kiu ni mathire agicoka kwire tiwe ni uria ndronire uria uriaga kana uria waragie ndronire nie tiwe Ngai nyanjirire sa let me tell you igira mwanake uyu atiriri no ego kigue Ngai
please tondu Ngai ucio no akiaragia ri mweri uyu ri Ngai ngikota kurite undu ri nie ni ngweyeheria angiakura nie ndi available no sawa no I'll not be available to you only digotwika exclusive ni ngweterera Ngai onanie no nyono ni mundu ndi open tiga kuyohithania ni tangikio itikira mundu yohithanie no mwaka mundu rumieka baka igatiriri urenda kundu agakahwa nikiri mairita ria gatatu why are you taking me? Okay. Ask a hard question. Anyway, no wega gweterera Ngai ugutuga no ni ndikindira garden ngona ina ucaka hora fulani ni ndona ni geterera Ngai na gwetera Ngai ni kwako ni kwega na ni ma kwaja mundu etagirira Ngai ni mwega biu timenye ngahikia u na ndo ni urega na ni njeteire uhiki ate wamera we ni turahikania jeterere Ngai akwira ca athuri maragia na ruga nyingi Ngai enjire kana niwe ate kana niwe Madalina adige kohe nafasi ingi ongira kone Ngai ne koraihu ona thimu cia kwa ndongecigwa ngimenya Ngai angikoheaga story de koraihu muno ru ni ndihorete ngetere Ngai onani amiuria kiga kainde Ngai negene Madalina tutika ne mutumi uria wa mandika wa negedirie Ngai bana gatonye ngwire amwe ni mariagira hau na ndanaigua kesi nyingi no bona gatonye meke ni ndurite to ndake anda esingo meka tathate kenda hikiendera meka othate kindu na njugi eterere rimwe ri andu matuika asingo tondu hihe mundu gagutega matha kana hihi wina githomo rongerera kana na maundu mangi iri kwagwo ina ruo ne mundu wa gugutega matha ne painful no egoro le ugorero ne Pastor Jane ndugatwike we uri hau na ke no kuga ono thuthurie tugakorwo bukadero no ikuhenie ni Ngai eretere ucoke ukore na ciana ithatu thata na thatu gikwiraga no Ngai eretere koja mundu akunjiga uguo teteire Ngai waku atanaria iga niki Ngai ekwenda niguo akierie 2.5 years kaide muru ati Ngai ndangikurai kanasa no Ngai ndoragio ciuria ai bwana gatonye he's a father okay keto tibiani eni wa muthoni yo hodi goko igero amwagi no ngimorerira na atiriri ni ugeretie mutu wa ngimoretwa Spencer Premium haya asha ucio ni ureko ningi ndagikurehera ugerie na wona wari uyu madukageri ugi uri inago ruru penzi Spencer uko wapi tamu wako wa kipekee ichokoza nikubonde ladha yako wacha tu ukatamo Spencer na nyeupe Spencer yapatikana kote nchini bei yake is the best Spencer tulete familia pamoja. Make weekendi zako smarter na the new PD Weekendi on the PD app. From politics and business to lifestyle and all the scores from all the sports you love, PD Weekendi dives deep into the stories that matter to you. Whether you're catching up, planning ahead, or simply relaxing, PD Weekendi makes sure plans a weekend remain extraordinary. Download the PD app today for free and tune up your weekend. PD Weekendi, news that moves with you. Woko Zitech University tukuheaga mathomo ma gikiro kia iguru gukuhotithia kwigira mieke ya mawira matuko-ini tuli ona matuko-ini meguka. Tuli na kothi ciri na mieke mingi ya mawira, kothi ta nursing, law, data science, computer science, software engineering, IT, media, engineering, education, business na hospitality. Wiyandikithie intake ni ya September na wigire kanya ga gutwika murutwo wihotanire. Uhothere irathi cia gikiro kia iguru na oho ubundithio ni ataramu nguthi aria megutigirira ati ni wahumbo thombe. No tukinyire kuhetukira namba 0719 034 500. Zitech University, inventing the future.
tugacokereria mitambo-ini ya Kameme FM na thengio muno tondu turamukira andu maina tugaciamukira wega he message igutumitwo haha na ni ngwenda kumicaria ni ngumietha getha tukorwo tukiuria kiu no ona tutari turakinya ndeto-ini iyo mutu ni ngwirire mwega wa kuruga ngima andu makaria magaikara mesawa magaikara mari andu uramenya ni maria kindu kiega ino ni ngima irugitwo na mutu wa Nice Extra Premium na mutu uyu ni mwega na mundu wothe wa family ni tondu wina vitamins na wina minerals we wathie kuruta wira ni kuri mawira of course maria meragwo physical mawira maritaritu gukira maria mangi tondu mundu wa computer ndungikimwiganania na mundu wa kware sure andu acio ona gutwika no wira mararuta uria ni arabatara hinya muingaingi gukira uyu koguo ni mwega na mundu uyu wa computer hinya wake no korwo muingi ni guikara thi na gwiciria na maundu macio uria nake arabatara hinya wa icoka o mundu ni arabatara gutugwo na njira yake mutu uyu ni mwega na andu othe ciana nacio ni iriaga ngima ino igaikara cie sawa tondu ciana irabatara hinya wa kurugaruga na guthaka na nigetha igicoke igutwika ni igukura uria kwagirire koguo marugire ngima ino ya mutu wa Nice Extra Premium mutu uthondekeirwo kuria Nice Digital City Varavarere ayumite Nairobi gathie Mwea ire thiete kahuka mwena wa Embu na mwena wa Miruru haria Mwea niho hau na no gure mutu yudukire hakuhi nawe thogora ni mwega na no hole ningi namba ya thimo 0729661667 no ririkane aria mathite mutu uyu no endia njorua a mucere witagwo Nice Pure Mwea Pishori Grade 1 nio metagwo Nice Rice Millers mucere mwega mucere ucamaga mwega mucere unuga wega no rwaigua ka mucere karugitwo ona wi handu harayoka igwa ni kwarugwo mucere riu ucio niguo mucere ndakamenya mucere urekanitie wega ti mucere ukonaga kari ngima ya kari aithinga ngimo iho haya tugicokereria ciuria-ini kiuria kiu ni ngugietha no reke nyambe njoke ciuria-ini ingi iria turamukira na ciothe nitwaciamukira na ngatho kiuria giki haya sawa gatucokereria na kiuria giki pasta tanjirai atiriri niki gitumaga wagira muno wega ucio kono ta weakness kai atumia mendaga mundu moru tondu nie ndiratoire njui uguo nie ndi mwega kuri my wife in the true sense ya kiugo kwagira view no ni nyonete eciragia ni weakness no ndire ndaria no kiria kimaketie ri ngoka na ndari kuo kwari Sunday mari kanitha muthenya uyu ri kwari na riua thutha wa heho ikoretwo ikuo ngiuga ona ndigũikara nyũmba reke njikare na hau thutha thome ibuku gũikaranga magiũka koguo na matiramenya ndikuo mokire na ciana na mutumia ungi muratawe ngeigua makiaria eraga muratawe atiriri ati ndukanareke muthuri agũikarire tari uyu wakwa ndimũikarĩire ta gĩtĩ ngororaga agetika ngeigua everything nginya mamwe korwo ni kwirwo nderirwo ingĩoigire aca kumbe muthuri kwagira ni weakness maitho-inĩ ma atumia ino ni ngari na ndinoe gukunya ni arakimionirie bas wekuigua igogwo riu ni agithuka he wega muingi hari mundurume ungihana weakness atire wega ona omwe ungihana tari kwaga hinya haha ingiuga mahitia ni morimu wa mutumia bwana Gatonya tondu ucio ingerie kihiko ena mindset ena meciria moru thiu ena meciria makwananga tondu nona riu aratua ni kumuikarira na turio hau tutiui amuikarire ate we mutumia no arauga na tutiui ungigwa kiuga ni amuikarire ni oyurioi ni oy nanyita ni uria oi koguo ndaraiga ndimuikarire ate ni ndingenda guikara ni mutumia uraiga ko he uria mutumia ono iga ngororaga agetika he uria mutumia oyekite tui hamwe he uria mutumia ekite na ngwiciria aturite amanipulate muthuri wario mwega na njuge athuri ega ni ega uria atumia ega mariega na muturi o mundu endaga guikara mundu mwega tondu haro itiga guteithia na gutinda na inegene ni mutumia waku utari na meciria mogi na ageciria wega waku niwe urehete through maundu maria ekite ningira muthuri atiri ta thiu mwega ni oiguire tondu mwe tukira na ndeto cia kwaria thiu mwega ndeto icio ciothe mwaririe haha na nyina wa ng'ania ri
uria unjikarire ri ni ndaiguire na kuma riu ni ndirikoragwo getika no ndikwira muthuri athuke ahanane na mbica iria ngoma ngenda kumuvanga ni athi na mbere utuika mwega no ni ere mutumia ni ndiramenyire no menye ni wega wakwa ti maundu makwigie tuone mutumia kureact ate ucio mutumia ria ndikwenda kuthira kio no tuike kihuthire ni Bible kio kia Ngai mutumia mugi akana moko make no ende kirimuri githarwagia na make u ni wa gutharuria no tareke still tucoke haha twiyurie mundurume ni abatie gukorwo na a rough edge akorwo ti smooth ningi uguo tondu riri gaka kaneta kaundu mutumia uyu aratuonia na muthuri ni gwara ihate riri kumbe kwagira ngani mundurume ni abatie gukorwo still ona nyita kiuria giaku akorwo riu asa mundurume kiria giirwo yani na njira gwe ni hari tukoma twiho ona koti tuingi tukoma tatutano bana gato agicomora when need be acha ingiuga kiria kuvatara ni authority tondu rimwe ri ni kuri andu me authority but authority yake ni kindu gentle no anyita na no egomenya mundu ria mwena ake interpretaga authority ati he mundu ungimwangania njikira kaundu hari muthuri ucio aiga maundu na authority yake no mutumia akorire akimenyaga authority ni kuguthukirwo hihi onire nyina ni gutengerio nja ru akarigo aka understand atiriri Ngai no oke na njira njega ni nguga muthuri ndakagienda tukoma na muthuri ndakagia tundaimona twa gucomoraga ni agie na kiugo faino nage na kio geke kina uritu kiugo kina uritu atigia gucomoga hindi ciothe kiugo giticomoga ati ni ndende chai ndaiga mugesha ithe ici ru ni ukonogia andu ithi gatuika dictatorship no ni hindi ukuruta kiugo na ritho kio kia company ago ni ritho iriona ni tutigariria na tiria bara Gekuwa ni ndeto no guo ndaiga nyina wa Gathoni gwenda ukora nyumba ino yothe itheru gu na njira gwenda kagire muno ti kuga ndakagire ndakamenyeke muno bwana gatonya muturi ndwendaga andu mathomekete ibuku don't be so predictable tio tuika so predictable ungituika predictable ri na githungu hekiwetwo manipulation andu ni makuthiraga uru to mamenya gukiuga na tukurikiria haha koguo guo to iria wi mwega kwa andu akinyo gatiga utuika very predictable uria gutanyitwo ugeri ugatiga kuhana ta hindi ya heho nituraiga July ni kwa heho tukamenya weru wi July August kariwa ni gakanaga rimwe tukanagia kariwa na riri kariwa rimwe ku mbura-ini no anyitwa ndreiga reke andu matige guthoma ta ibuku na ndigaiga wikire uru no rimwe matige ku understand igana kwa igana andu mangikuerewe ona kio Ngai tutamuigana kwa igana tungimwere igana kwa igana ni tukumuzoea nikio muthenya tuonaga weru-ini thiini wake tukamuhe gitio kiu haya no ni ndigagwo muno niki maundu moru mekakagira andu ariega why tagu he mutumia ungienda muthuri to ucio because he is a good man so many women marenda a good man no gwendaga bad boy no ne kuri andu amakao magitwo bad boy wendaga bad boy experience bad boy ni mundu iria rough iria jogu iria cina haro we ahikete etereire bad boy aikora good boy gwa karigo gwikatia na good boy no ni datanyite bad boy to nekirite ngongoro mutumia no kuvatara Ngai amuteithio good boys ni winaga anytime at any one time by the end of the day they are the winners bad boy mathia na githuri at a certain level makoneka ni mahotanire handu makinya githuri gikamanogia na makanogia andu tondu gitugana githuri andu ni mekonogio niwe but goodness ithia kinya mwisho na good boys na matiga na mirimu ya eno ya cukari na ki tondu matiga over exact hakiri ciao na ngoro sawa nindethekania na mataro macio naye mutumia ucio mutumia hana atia timoge kana gabia kimuikate mieri 3 one no athuke
Kuire muno. Ndakaririe. Kuongerera mucamo mwega irio-inĩ ciaku ta nyama choma, chips na irio ingĩ. Hũthĩra Royco Mchuzi Mix. Ũrabatara sachet ya ciringi 5 tu nĩguo kuongerera mucamo mwega irio-inĩ ciaku. Royco Mchuzi Mix. Sika kama Royco Mchuzi Mix. O muthenya wa Sunday, Jumapili, thaa 4 nginya thaa 7. Cemania na timu ihotanĩire John Wahianyo na DJ. Wahianyo mũthenya ndĩrathoma Siraki na nĩngũthoma thoma na gwĩkinya atĩrĩ tigĩra hau. Nĩramenya Alexander John nĩakũngũĩra mĩaka 30 ya ũini mũthenya wa Kiumia. Nĩ kũrĩa Imara Primary School kũrĩa mwena wa Kayore. Kũu nĩkuo tũgekĩra ndigitho Sunday. Rwĩmbo 99% na kamucene 1% mũthenya wa Sunday. Kũu nĩkuo tũgakorwo. Ona twĩke atĩrĩ tũthiĩ thaa ici. Ĩgĩkĩ kĩrori. Aya, tũtuĩrĩre. Yoha. Aya, tutanathie na mbere. We ukoretwo wina itanya ria kugia na mucii waku. Gutire mundu tangenda gukorwo ari na gwake maita maingi ni uhoti ukoragwo tariho. Riu maundu ni mahuthitio ni vegi ya KCB. Gacira kore ogitweka homo onaga korwo riu ni kahuthitio vegi ya KCB ni mokete na mutaratara marakwe 105% mortgage financing gobo cia gukunengera nigetha we wake mucii kana ugure mucii wenda Juja, Nyeri, Naikuru na Nyuki, wenda kuria ukwenda nikuo guteithiririo nigetha ugie na mucii waku kundu kuu kugerera KCB 105% mortgage financing ni ukuona gobo cia nginyagia ciringi milioni 10.5 ni kuga gobo ici na rugamirira maundu mothe 100% maundu megi waki kana uguri wa nyumba ugacoka ukongerwo 5% yo iguru ino nayo ni akurugamirira maundu ta legal fees maundu ma agreement maundu macio mothe valuation na hihi na maundu ma insurance agikone wakienda guikorwo wina maundu ta maya na ngombo ino ĩrarĩhwo na fixed interest rate ya kwambĩrĩria gĩkĩro kĩa 9% ugacoka ũkaheo nginyagia mĩaka 25 nigetha ũkorwo ũkĩrĩha gũtekũmakania kana we nĩ kwandĩkwo wandĩkĩtwo wĩra kana nĩ kwĩyandĩka wĩyandĩkĩte wĩra no ko wĩ mũhũri wa biacara ona andũ arĩa menja wa bũrũri wa Kenya ona waya no makorwo makĩgunĩka handũ-inĩ haha ingira rũhonge no rwa hakuhĩ nawe rwa vegi ĩno ya KCB nĩ ũgũtarĩrio no wandĩke kiugo mortgage message ũtũme kũrĩ 22522 kana ũhũre namba ya thimũ ya 0711087000 nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 47 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Sawa Petroleum Jelly. Tũmĩra Sawa Petroleum Jelly nĩ ũndũ wa kũmenyerera ngothi yaku tondũ ngothi yaku nĩ ya bata na nĩ ya goro. Kenera Sawa Petroleum Jelly tondũ nĩ manyoroku wega na nĩ mathakaragia ngothi na njĩra ya mwanya ũkariganĩrwo nĩ kũhunyũka. Na rĩu Sawa Petroleum Jelly mena thogora mũbacĩrĩre makĩria. Gũra Sawa Petroleum Jelly ũmũthĩ kuma nduka-inĩ o yothe hakuhĩ nawe. Sawa Petroleum Jelly inanyunyiza kama hakuna nyingine. Jumamosi mwezi kenda August Kameme kayo kamwige na Kameme TV tukenyitirira mathaga maitu turakurehera Mataha Festival Kuria Juja Fairlands kilomita igire umete Juja Town nyembo shito iyo shito wago wito mathaga maitu Samino akuihurire Mataha Majahi Waitha Kawa Jane akuihurire Mataha Majogo John Jage Joyce Wama akuihurire Mataha Mamiji Kariuki wa Kiarotara DJ Debul mambo itakuwa mzuri kuingira ni 1500 na muri adu atano ne shilingi ngiri 6 hora tikiti waku kuhetokera *672*55# oka turumanire Mataha maitu aya katucokererie ciũria-inĩ thengio rĩngĩ nĩ ũndũ kwa mwena ithuĩ ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM twĩna ciũria nyingĩ mũno twĩna ndũmĩrĩri nyingĩ mũno tũkorwo tũkĩamũkĩra ndũmĩrĩri ici irĩ magana tũgeragia mũno tũcokie nyingĩ o tũrĩa tũngĩhota na we mũikari wa Rwaka ũririkane rũhonge rwerũ rwa vegi ya Equity rũhonge rũrũ rũrarugũrio mũthenya wa rũciũ nyũmba ĩtagwo Minstant Towers rũciũ
wathi ruhonge ne ruru rweru no wika maundu maingi no tungata wa insurance no wike forex trading no korwo kinegererio ngombo na no korwo gikombero ciringi kuma igana rimwe nginyagia ciringi milioni 3 waga fe ya ingira hau witie ico inoke ya muthe ma kombero kuma ciringi igana nginyagia ciringi milioni 3 haya tugithie na mbere na ciuria hena kiuria giki Past Jane, good morning. Very good morning. Arega niĩ ndĩ na mĩaka 23 agacoka akoiga my love, my honey, my everything F55. Okay. Okay. Aciari akwa nĩ maregete na makoiga gũtirĩ hĩndĩ makarathima ndũgũ ĩno no niĩ nowe tu nyendete na ndirenda ũngĩ na korwo tiwe ndikwenda o now. Okay. Aroiga ndĩna 23 aciari nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩnjĩra na njĩra hana ya dictatorship no njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩenda 23 aroiga my love, my honey, my everything F55 thĩ yake yothe thĩ yake yothe ĩkabere na mĩaka 22 ona nĩ thate tu. Our world is in the future. Thĩ yake yothe na noguo ona ithuĩ tũikaraga thĩ ĩno ĩkĩrĩ ngũrũ gũtũkĩra Eke njuge atĩrĩrĩ maũndũ nĩ merĩ haha maũndũ nĩ maingĩ haha tũngĩrora na ngũ nyingĩ Bwana Gatonye na mbe mwe njuge atĩrĩrĩ kairĩtu gaka nĩ kendete ngũpu ti mũthuri wene nĩ kanda ĩraiga ĩno nĩ ta kanda nĩ kanda ya mĩaka 23 na mũtumia no 55 kayacenjia aya atĩrĩrĩ ko nĩ kanda ĩtũmĩte message nĩ kanda hau rĩ eke njuge maũndũ maingĩ na mbe mwe kanda nĩ ya 23 kanda nĩ ya 23 na mutumia no hakuhĩ rika rĩakwa ti mutumia nĩ kĩrĩa everything yake ĩna Jesus reke nyambe njuge atĩrĩrĩ na mbe ĩmwe akũu ti kũhikania kũu nĩ kũhikio tondũ rĩrĩ hau rĩ na mbe ĩmwe ndũngĩgĩa na authority rĩu kũu gathi kũiga atĩa mũtumia mũkũrũ ena mĩaka 30 kĩndũ tarĩ waciarwo Bwana Gatonye nĩ rĩmwe mũndũ nĩ aroaga maũndũ ũkamwĩraga bwegwe na mĩaka 30 ĩrĩa ndahikire nayo era mũthee ngima no rĩu ũcũrũ nĩ ta my son ona nĩ anga njuge atĩrĩrĩ Bwana Gatonye rika rĩu rĩ mwanake mĩaka ĩyo rĩ no njuge he handũ atigarĩtie kũgĩa na kũmenya decision igana kwa igana na niĩ nĩ ingĩũnga mũkono aciari na mbe ĩmwe mũciari wothe onaga atĩrĩ nĩ ingĩenda kana gakandua na mbe ĩmwe na rĩu mwana ndarĩ na hope ya gũtuana hau hatirĩ na hope hau hatirĩ namba 2 rĩ hihi ona ciana cia mũndũ na no Macron ake no akĩhikire mũrimũ wake amũthomithagia wanu no menya kũu nĩ nja ya bũrũri gwake nĩwe mũnini kũu nĩ nja ya bũrũri na agĩtuĩka president ko tũkona mĩena yerĩ ndĩkiuge atĩrĩrĩ namba 2 mũndũ nĩ oragia atĩrĩ mwanake wakwa rĩ athiĩ kwĩ mũndũ hana nyina ona ache hiyo na mũkũrũ kwĩ mamu wao as we are talking namba 4 mũndũ acoka akĩũria atĩrĩ nyenda mũtumia nĩ tuge wega Ngai amwendete mũno rĩ mwanake ũyũ mĩaka ĩngĩ 30 gũkoya na mĩaka 53 nĩguo mĩaka ĩngĩ 30 mũtumia gũkoya na 85 hau no ngĩhenerio hau Jesu no agwĩkĩte wega gũkoya na 85 mũndũ nĩ aroa maũndũ na nĩ njĩre mwanake ũyũ atĩrĩ kaũndũ kega ngĩenda kũmenya ngaro ya 85 na nĩguo mwanake ũcio rĩu nĩ hĩndĩ rĩu 55 rĩu nĩguo he's himself ona akoe 53 no akoe in his element he's been his element hĩndĩ rĩu nĩguo agacĩra wega nĩguo nake ũrĩa hitũ gathi mathiko make mokũrũ Ngai angĩkĩmũteithia na no agĩteithia kinyio na 90 no kagana ona wantu Ngai arĩ ona hinya no ngaiga atĩrĩ Bwana Gatonye mũciari ĩciragie ta mũciari akeyũria atĩrĩrĩ mwanake wakwa gũtũra mĩaka igana mũtumia ũyũ tondũ tofauti nĩ nene ko nĩ mĩaka 10 no uge it's okay
nä må kwä menya no mä ke gå kinya thata kä ndå rä nä ingä ha må no na tuge ya må ico rä society ithuä tå kå rä te society-inä itå ä no tuge ya må hä rä ga witå rä he maå ndå ĩtetä kä rä te na yesu na no korwo geciria ta må thå ngå no society itå ndä rä yakua ndeto ä yo atä nä å gå ka ru atä ta rä u mwenjerere ke na må tumia rika rä akwa iga nä ndä rahikirie you get what I'm saying society nä kå giria no menye society no må ndå acamba rä nä må ciari å ikå rå kagä rio thä na kwa aciari mena å ritå å cio ngakiuga atä rä rä tiga gwä tupa må ciari akiuga ndå ena bata hihi arorete akona thä cia nja akona hihi a Macron acio gå kiuga president wa baranja akiona ake nä akä hikanirie na akä hikia må tumia må kå biå kå må kä ra no menya society no nä o ti å ndå å mwe ti å ndå å mwe rä u arabu rä nä å gathiä kå iga å ngä ndakiuga thikå rä a må thee nä 23 we reke njoke ngå re mwanake angä korwo nä å ranjigua mä aka ĩngĩ ĩtatũ ĩgå ka no å korwo å kä ona tä rä tu twa marika maku no makarä ona tondå ä gä two ta kabenten gaka nä kabenten keciririe nä kä kwenda gå tuä ka permanent ũguo iga nĩguo noko you everything ĩno nĩ ũgacenjia after 3 years meka 23 no tuge nĩ wana enaguo ũyũ nĩ wana enaguo bwana gatonye koguo hũrwo makobi merĩ acoke factory setting maiga atĩrĩrĩ Candeka ũrwe mũndũ maiga atĩrĩrĩ kĩhinda kĩu ũguo rĩ no na decision ici cia wendo na feelings ici atĩ ciũkaga cia hinya icio rĩrĩa cihe mĩeri 8 infatuation heagwo lifespan ya mĩeri 8 ikanjia gũthira tondũ rĩu hau mũndũ ndahũthĩraga gwĩciria ndahotaga gwĩciria atĩrĩ ha mũtumia ũyũ ĩmbi ona titho ũcio akĩrĩ nyina you get it nĩguo reke njue kamwana aka nĩ konete tũ video tũtarĩ twega kana kĩmwana gĩkĩ nĩ homoni nakĩgia gĩkĩ nĩ homoni for sure nĩ homoni number 3 gĩkorwo atĩrĩrĩ ohio na mamu o matirĩ relationship njega aretha a mother figure sure oh yeah it's possible mwanake hihi aretha a mother figure tondu nyina ndarĩ arũgama ithenya rĩa gũtuĩka mũrata rĩu onete mũtumia akaiyũria ithenya rĩrĩa ngoro yake yethaga koguo nĩ kwenda kansela nĩguo onio tũndũ tũtũ arĩrio na wendo na thayũ akĩhingũke maitho niĩ ndĩ nyina ingĩhũrĩra mũtumia ũcio thimũ ndĩmwĩre tũnyue gacai nĩmwe tondũ wĩ mwega tatigana na kĩmwana gĩakwa please rĩu nake nĩ oke oige ona ni kwanja ũcio no everything anyway matara macio nĩ mega pio past Jane actually ona mwana wa tondu nĩ mwana gaka nĩ kahĩ mwana wa 23 ona kwa rahikia kairĩtu ona ga 23 bado ona we mũciari ũkĩra no wana mararuta no wana but rĩu tiga rĩu ũyũ anyway ketwambe tũtithie mathaa maitũ nĩ mainĩkĩrĩra arĩmi a ng'ombe cia iria nĩ moĩ atĩ ng'ombe ĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ yonanagia na kũruta iria rĩingĩ nake mũrĩmi akagĩa na ciringi mũhuko na nĩkĩo mehokete Highchem Dairy League. Highchem Dairy League nĩ cumbĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũrĩa ũthondeketwo kuongerera iria ũgima mwega wa mwĩrĩ harĩ ng'ombe na ikagĩa na mahĩndĩ mena hinya. Highchem Dairy League ĩkoragwo na minerals ciothe iria ng'ombe irabatara nĩgetha ikũre na irute iria rĩingĩ. Highchem Dairy League ĩtũmaga ng'ombe ĩtie ndume na ihenya ĩkagĩa appetite na ngothi yao ĩkanyoroka na ĩkagĩa na mahĩndĩ mena hinya. He ng'ombe yaku grams 100 o mũthenya na wongerere grams 15 o harĩ lita ya iria ng'ombe ĩrutaga. Highchem Dairy League yonekana na ithimi cia kilo 1, kilo 2, kilo 5, kilo 10 na kilo 20. Highchem Dairy League because every drop of milk counts. Wĩ mwega mũthikĩrĩria njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ chairman Top Care Lads Kenya atĩrĩrĩ we ũkoragwo na matanya ma kũgũra buroti ririkana mbeca ciaku ndũcionete na ũhũthũ koguo nĩ wega ũgĩe na ũbacĩrĩri mũnene ũkĩgũra buroti nĩkĩo woka ofici-inĩ cia Top Care tũkũnyitaga ũgeni na tũtanamba gũgũtwara mũgũnda tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtara mĩtaratara ĩrĩa ũbataire kũrũmĩrĩra ũkĩgũra mũgũnda harĩ ũndũ ũmwe ngũgũtara we mũigithia ndũgeterere gũkagũra mũgũnda gũra mũgũnda weterere na rĩu twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũrakwenderia 395,000 Matu nĩ 285,000 tũcerere Rick Towers kana ũtũhũrĩre thimũ 0708 000 999 o rĩngĩ 0708 000 999. Siria gĩtaka tũkĩnaga thĩ na
tugitaka tuciria hena gathina kana tuma turengeke hanini no twire kana tumukorera kwagiriire turikirie mathaa maitu ni mainikirira na tunarikiria na gukuririkania kuria no Cross River o haria mwena wa Sagana guku nikuo maundu magiriire tondu accommodation mukawa-ini wa gikiro kia iguru ni discounted na gikiro gia 20%. Guku no gwikorwo gikenera we na family yaku ciana ni raboyo na maundu maingi muno kwina nginyagia mithako iria itagwo ya water stage na maundu mangi maingi. Tukinya hau thegio we watuikiria ndumiriri Irene Roko, asante sana na wajira ni unatwamukira wega ni ndona ndumiriri wajiraga mathiko mamuwasa mago wa isiri Joel Musebe murata witu nake ni Joel atigitwo ni baba wao na magakorwo magithikana muthenya wa rucio ngai amaririkane muno na ngengere magikomena ditita ino tugiuka kurekereria ngiko nwenda guthomera kothi cia urigitani we no kone hindi urarikirie githomo giaku gia KCSE thie kule Nairobi Women's Hospital ino ni college ya gikuru kia iguru gikuru international no ko githoma kothi ta medical laboratory trauma medicine medical engineering caregiving icio ciothe na kothi irathoma ni cia diploma na certificate namba yao ya thimu ni 0708287474. Pastor Jane, tugire horo. Ngai amurathime muno na nituhoyanire na tuhoere ciana citu taruci holiday time magaya kamwake no tie kumonia tombo ekete nio iguo asante sana tukoditherie irathimo cia Jehova asante mwejerere ucio tirasemania kuria Rwaka gukuria Rwaka ithi kwanyu to hau koguo ukimenya ngagiko ndi mo-ini maku rucio ni ngagutuga rucio nduge wega na ugakinyonia ruti kuria riu arataku magikiri ni nginya utungata door to door ati yo ndore kundu njiro ndura njendaga uke we oro bara ya ndorio no menye thi gathia Wednesday thi rathia Wednesday niguo twerirwo muhunjia waya acio nä rumagenda igathira Wednesday na nä o menjete marima atä thä nä gathira ngarigå irima rä u rä gatigwo rä rå gamä te marä enja thä ko marenda gå thiä na thä mauga thä irathira rä u yeherio no marenja irima atä maingä re mehithe atigakeherio na thä na no maroiga thä nä gakånjwo thä nä gakånjwo teibu na maiga nä rakånjwo macoka makenja marima ene weke ithuä tå inå ke nguo